Mũcemanio wa mbere wa atongoria arĩa mathurĩtwo rungu rwa iburi rĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza mũciĩ-inĩ kwa President Mũthure William Ruto ũtũnganĩtie atongoria kuma ng'ongo na ng'ongo, muoroto arĩ kwarĩra mũtaratara wa ũtungata wa mũingĩ na mwathanĩre wa thirikari ya Kenya Kwanza gwetagĩrĩrwo kuonekana kana kũrĩ na cira ũkũhandwo igoti-inĩ itũgĩru. I have seen on TV screens people from all corners of Kenya saying, we listened to you guys. We want to know when the delivery of your commitment is going to begin. Twene twari na mugambo mwe tutongoretwe ni president wetu ati kwambiririo mundi ni kwambiria kurutira andu wira tondu responsibility ria tuvetwe na turaverwe ni andu a Kenya ni kumarutira wira. Ajuga umuthi ndi mukenu muthenya wa umuthi tondu guo muthenya wakwa wa mbere ukorwo ngiruta wira ta mubunge wa Gatanga na ndimere o ciro icio twaranĩire nĩ ngũmarutĩra wĩra na hinya na wĩrutĩri na tuge Ngai atũnyitĩrĩre na tũhe ũũgĩ wa Suleiman nĩgetha tũhote kũmatungatĩra. Nĩmacokerie ngatho na ndĩmere wĩra ũcio nĩ ngũhota na nĩ ngũmaruta na njĩra njega. Ngwatanĩro ĩno ĩthukĩirwo ũritũ wa mwanya nĩ kĩrĩ kĩa ambunge arĩa marathurirwo marũgamĩte kĩũmbe na gatagatĩ-inĩ ka ambunge 12 arĩa mathurĩtwo na tigiti ũyũ 10 nĩ mehotete kũrutithania wĩra na Kenya Kwanza twĩrĩ gũtũma mwaho ũyũ ũgĩe na mbere ya nene bunge-inĩ ya 13. By invited before you go, you can take a quick roll call and you also find out how many of independent members of parliament who have joined this formation who are here with us. Tuko tukinyitanira hamwe na thirikari ya hasla na nigetha tukorwo tugiteithĩrĩria andu a kawaida a bũrũri wa Kenya nigetha matikanerire gukorwo matucagũrĩte na ndiramenya ĩno nĩ thirikari ĩrĩa ĩkũrehe ũthii wa nambere na ũhoreru nginyagia wa economy thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ambunge ni hamwe na mũbunge mũthure wa Nambale Geoffrey Ekesa, Njoroge Kururia wa Gatũndũ ya Rũgongo, Nebert Mũriũki wa mbere ya Kĩanda, Rahim Dawood wa Imenti ya Rũgongo gatagatĩ-inĩ kangĩ. No rĩu mentorship ĩyo yũkĩte na nĩyo ya mbere gwĩkwo nĩ Kenya Kwanza maraugire nĩ megwĩka mentorship nĩgetha matigĩrĩre ithuĩ tũrokire gũkũ rĩu tũrĩ ambunge ageni tũgũkorwo na kahinda kahũthũ mũno na tumenye maũndũ na ihenya mũno nĩgetha ithuĩ twambĩrĩrie wĩra. Tũkĩruta tondu rĩrĩa policy icio ciothe kana mbirũ iria endekaga thĩinĩ wa mbunge ya mbunge cierĩ cia Senate na National Assembly na irikoragwo ikĩbĩtũka gũtena mũgiano mũnene. President Mũthure William Ruto augĩte thirikari yake ndĩkwĩrĩhĩria marũrũ marĩa agereirwo nĩ ang'ethanĩri yake na atĩ gũtirĩ mũruti wĩra wa thirikari abatiĩ gũikara na hwa kwagagio nĩ thirikari ĩrĩa ĩkũmba. Blackmail, intimidation, threats have come to a stop. I want to promise the people of Kenya that our administration will have nothing to do with the blackmail we have seen, the threats we have seen, the fear that has been sold around the country, that you cannot talk to this or that person because they don't share your political views. Kenya Kwanza ĩgũkorwo ĩkĩneana marĩtwa marĩa mekũmĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ-inĩ ya Ituĩka o ĩgĩetagĩrĩra kuona kana cira nĩ ũkũhandwo igoti-inĩ na maumĩrĩra maguo. Thutha wa mĩhang'o ya ithurano kũinĩkĩrĩra rĩu a Kenya metereire itua rĩa igoti, President Mũthure William Ruto rĩu atũmĩte mbũtũ yake matũũra-inĩ kũhingia ciĩranĩro iria ciothe merĩire a Kenya, akĩruta mũkana wa atĩ no nginyagia ciĩranĩro ici ciothe ihingio hatarĩ mũthutũkanio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karen, kaunti-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.